Tuhũrĩirwo thaa 8 cia ũtukũ. Twaima-rĩ twakora mwaki wĩkũ kũrĩa kĩanda. Rĩu wageria gwĩta thima moto citiroka. Rĩu kabla ciũke nyũmba nĩ ikũhĩte. Na tũtirĩ tuona mwaki ta ũrĩa rĩngĩ Mathare. Ũyũ nĩ wa maajabu na nĩ ũtũmakĩtie mũno. Rĩu tũrahoya thirikari ĩtũteithie o kĩrĩa gĩothe mangĩkorwo menakĩo tũteithĩrĩrio. Ona ciana citirĩ nginya mabuku citirĩ kĩndũ. Nginya ciana iria iraingĩrire form 1 gũtirĩ mwana wĩna kĩndũ nyũmba. Huyu marehemu ambao ameaga, huyu kijana wangu, kijana wa ndugu yangu mkubwa, na mimi ni babake mdogo ndio nimebaki. Sasa vile tumepata habari yake Tomu amekufa, mimi nilikuwa nimeenda kazi ya usiku, nimekuja asubuhi ndio nimeambiwa na bibi yangu Tomu amekufia kwa nyumba. Nimekuja kwa nimekisha nimekuta ameenda, na ni huzuni. Ona ningereire nyumba tigana uyu no onjerire coco tigana na thimo tigana na ke nie ndauma o guo rona hana wanja ici irato nenda ngari